Nikurekeria tũrarĩkĩrĩria urugi wa muthenya wa mũthĩ tũgĩikĩria ũgũtigĩte ngĩthondeka tropical salad. Tropical salad nderwo nĩ mũtukanio wa mboga na matunda ithondekete ga salad keho. No mũthĩ tũrahũthĩra itunda rĩa apple nĩrĩo rĩrĩ ndakorwo ngĩtukania apple ya green ya red ndekĩra nyanya na ndekĩra gĩtũngũrũ gĩkĩ kĩa white. Naho hau nĩ ũkoretwo ũgĩthondeka stir fry. Neguo stir fried chicken with noodles. With noodles. Ikinya rĩu rĩngĩ narĩo nĩ rĩko haha ndĩrona hena thara. Ũyũ ti thara. Nĩkĩ? Mahuti maya metagwo lemon grass. Oh, lemon. Lemon grass. Meka mũcamo kega ta kandimũ. Ti thara ii? Ti thara ngũmekĩra haha. Ũndeithie he maĩ mahiũ hau twĩkĩre. Nĩgetha tũkorwo tũgĩthondeka lemon grass tea. Nĩ gacai tũrenda gũthondeka tũrĩkĩrie na gacai. Nĩguo. O haha gacai-inĩ gaitũ rĩ tũgũtherũkia gacukari gaitũ. Cukari mũtherũku nĩ less harmful. Yes. Nĩ ndĩranyua cai ũcio tuge. Ũyũ tũrekĩra macani tũmacani ndĩrenda njĩkĩre ndagĩka ya mũico. Koguo no kũrĩkia nĩguo plate rĩu na spring onions twaciĩkĩra igũrũ. Tũrekĩra spring onions igũrũ nĩkĩ kana nĩ garnish? Nĩ garnish na tũtirenda ihĩe. Tũrenda cige flavor kana mũcamo. Gũka mwena ũyũ nawe ũrĩkie gacai gaitũ. Okay. Hena ũkũnjĩkĩrĩra macani ũcoke ũhorie tũcunge. Gacai ũyũ nĩguo njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩnyuaga o mũthenya. Nĩguo kamũnunga kega na lemon grass no tũririkanie mwĩroreri benefit nyingĩ mũno mwĩrĩ-inĩ. He kĩndũ gĩtagwo boost metabolism ya mwĩrĩ ũgakorwo ũkĩruta wĩra wega. In fact hĩndĩ twĩrĩgaine haha ndarĩ na tũkiro tũingĩ gĩtiga kũnyua gacai ka iria nyuaga gaka ka lemon grass. Koguo ndanyua niĩ narĩ gũkĩhĩnja mũno. Aca we ndũkũ nĩ kũrĩ andũ rĩrĩ tugaga mati digestaga na ihenya. Nĩ anga nĩ digestaga na ihenya kĩo ũrĩaga indo na ihenya. Ndakĩrĩkia haha he ũndũ ũngĩ tiga ũguo? Hau no gũcunga horia tũcunge twĩkĩre teapot. Mahuti maya mũndũ angĩruta kũ? Mahuti maya ũngĩthiĩ thoko mekuo lemon grass. No twambe tũhorie ndĩgakĩhiũhe mũno. Kĩndũ kĩmwe twatigia gwĩkĩra haha ice cubes. Ice cubes? Ndĩrenda ũhehe gwĩtwo ice cubes ngũthondekete. Ĩno nĩyo ĩtagwo iced tea? Iced tea. No ũnyue wĩ mũhehu. Handũ wa kũnyua kĩndũ ta soda kana juice rĩ ĩno nĩ more healthy na no ũnyue ĩ hehu. Tũtũ tũngĩekĩrwo haha direct. Ũmũthĩ njugire njokerie ngatho andũ arĩa othe tũrutaga nao wĩra no ti othe tondũ tũkoragwo aingĩ biũ. Tũkoragwo andũ ta 20 haha na andũ amwe maugaga Wangeci nĩ wendete kũrĩa ndũnoraga kenguonia arĩa marĩaga nani. Chef thengiũ mũno anga ngwanjĩrĩria haha ũguo ũngĩthiaga ũguo nyone kana no ndeithĩrĩrie arĩa tũkoragwo nao haha. Ũyũ etagwo toast tiga kwĩhitha gĩtonga. Ũyũ nake etagwo Nate. Ndĩrenda mũcame irio icio mũnjĩre ũrĩa iracama. Ndĩkĩrĩrie haha na mũndũ gwĩtwo Sean. Ũyũ ndaiguaga Gĩkũyũ koguo no kũrĩa ekũrĩa. Aya nĩ arĩa tũrutithanagia nao wĩra na
ndirĩ ndĩrarĩkia nĩ aingĩ biũ ona ũyũ wĩ haha thutha nĩ Maina na onake no ngũkorwo ngĩmũhe irio hwainĩ wa ũmũthĩ ngorwo ngĩmacokeria ngatho na andũ arĩa othe tũkoragwo nao a Monica, producer Frida, a Jane, a floor manager witũ Rosemary, a Newton nĩ aingĩ biũ ona arĩa othe me wabici-inĩ no tũthiaga na mbere gũkũrehera tabarĩra ya Irio To Gĩtheri o nginya kiumia gĩgoka. Ngai wa muoyo akũrathime.